Asante sana, Reverend. Ũici wa mahiũ na ũrĩa ũkoretwo arĩ thĩna wa mĩaka mĩingĩ gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley nĩ ũthiĩte na mbere kũraraka aikari a kaũntĩ cia gĩcigo gĩkĩ, ũtongoria wa mwena ũyũ rĩu ũkĩenda thirikari kũhukia ũici ũyũ kaimana. A resolution of the National Security Council be brought to Parliament so that we can approve, so that we can now engage the entire military, the defense forces of this country to wipe out banditry in the North Rift once and for all. The human rights can go to their friends, but we are no longer friends of human rights because they have actually gotten us into captivity of fearing to do the right thing to criminals. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya mathiko ma Kano Duncan Keitanyi, ũmwe wa maabitha 10 a KDF arĩa makuire Aramithi ĩtũku kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet. Were it not for the challenge of insecurity in this region, these gallant soldiers would not have met their demise. Hii kifo ya amri ya kiongozi wa kikosi ya jeshi letu General Ogolla na Duncan na wale wengine itakuwa mwanzo wa kazi ya kusafisha na kuleta amani katika bonde hili la Ufa. Kano Keitanyi acakaĩtwo ta abitha ũrerutanĩirie wĩra-inĩ wake, mũndũ ũrendete bamĩrĩ na ũrehothete na njĩra nene kũgitĩra bũrũri. Nakuo itũũra-inĩ rĩa Karĩmĩnũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Major George Benson Magondu ũrĩa warĩ mũtwarithia wa ndege ĩrĩa yagũire kaunti-inĩ ĩyo ya Elgeyo Marakwet nĩ acakaĩtwo ta abitha ũrarĩ na kĩo kĩnene wĩra-inĩ. Na vile mjuavyo, huyu ofisa wakati alikuwa hai, niliwahi kusoma mahali ambapo alisema anataka ku rise to the rank of a 4-star Chief of Defense Forces, which he didn't make it. But let me tell you, he is already promoted to CDF in heaven. Nyũmba yake nayo nĩ ĩmũgwetete ta mũndũ mwendi andũ na ũramateithagia. He was my best friend. My tribute would be a million pages, but I only managed a paragraph. You are gone, but to us, you still live in our memories and hearts. Death hasn't been fair to us at all, because we believe you still had more beautiful moments ahead to share with us. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩta Kamau wa Mwangi.